Riri urugari wa giuteti uthiite na mbere na kwambatira na muingi guthii na mbere na gutetia thirikari ni undu wa maundu matiganite maria maraigua matirathii na mbere uria gubatie. Ndundu ya athuri a kiama kia Makuma kaunti-ini ya Kiambu ni thingatite muingi wa Kirima kwaga kuheneka na kuhutatira thirikari. Mugikuyu ndari o kirima-ini na mugikuyu tutikwenda guka gutindaga tukirwo ati kirima gitiraigua kana kirima gigekwo. Mugikuyu ethi yothe ona wathie Ruraya ekuo, wathie kwa Baruhi ekuo, wathie Naikuru ekuo. Koguo tutikwenda kugayanio, guo turenda kugayanio ati andu a Kirima matireka atia, ithuothe turi andu a Kenya. Makiaria hinde ya igongona ria kuhaka maguta muthingi wa Mburu wa Thũita wa kuyukia matamu ma muikarĩri gĩtĩ wa kiama kia mwena wa Gĩthũngũri maugite ateti amwe makoretwo makimathira ngumo na njĩra ya kuhitithia Mũgĩkũyũ na kumuhurithania na thirikari. Andu a siasa ndamuthaitha tigai kugayania andu a bũrũri ũyũ witũ, tondu bũrũri ũno mwaũgayania nĩ mbara ĩriuma, na mbara yauma ona inyuĩ kwa Ngai nĩ mũkanagenio nĩ Ngai na ciana ici tũraciara. Patron wa kiama kia Captain Kong'o wa Muigai akiuga ota athuri nĩ manyitĩte itemi rĩa gũthiĩ na mbere na kũhunjia thayũ na kũria mũingĩ wĩtheme nyamũkano. Kiama gĩtirĩ na thĩna, kiama nĩ kĩega na ithuĩ tũhoyagĩra thayũ, ithuĩ tũhunjagia thayũ, tondu gũtangĩrĩ thayũ ona gũkũ tũtingĩagĩcemania, ona ciana citũ itingĩthiĩ cukuru. Koguo ũrĩa tũhunjagia njũria andũ othe tuhunjie thayũ na tuige thayũ bũrũri witũ. Mburu wa Thũita akiuga atĩ nĩ magũthiĩ na mbere na kũhũrana na ũrugi wa njohi thumu, akiuga arĩa mararuta wĩra ũyũ maregiritania na ũrugi wa njohi cia magongona. Njohi nĩ tũkwenda kũhukia, njohi ona ĩrĩa mũratinahĩrwo marũa no nginyagia tũingĩre kuma tũra-inĩ tũnyitanĩire na thirikari cia wathani kumia wabici ya DCC tũingĩrũke nginya gwĩ kaunti matwĩtĩkĩrie tũthũrime athuri arĩa maruga njohi icio, nigetha athuri arĩa maruga njohi cia ndathimi cia magongona acio no tũkũhe marũa, no ti mũthuri tũmũkorage na rita 1000. Ĩyo ti njohi ya igongona, ĩyo nĩ njohi ya biacara na tũtikwenda njohi ya biacara ĩrugĩrwo mĩciĩ. Koguo ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.